Thirikari ikoretwo ĩrĩ na itanya rĩa gũthamĩria thũgũrĩ ya indo na motungata mayo rũrenda-inĩ handũ ha kwĩhoka matua ma kamĩtĩ cia thũgũrĩ honge-inĩ itiganĩte, ĩndĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ kũrahĩngwo kumana thĩiniĩ nĩ maabithaa arĩa makoretwo makĩgunĩka na mũtaratara wa tene. No amount of pushback will make us review that policy decision. It was a decision of the Cabinet of the Republic of Kenya, and that decision is not personal. Kĩrĩa gĩkoretwo kĩgĩtũma ũheani wa kandarathi cia thirikari kũhĩtũkĩra rũrenda kwambĩkĩrwo mũng'ethanĩro nĩ tondũ na hau kabere mũndũ angĩrothire kandarathi, kĩrĩa arabataraga gwĩka nĩ kũmenyana na amemba kamĩtĩ ya ũthũrimi. Amemba acio nĩo kũrerĩkana atĩ marahakagwo nĩguo magĩthũrima mahoya ma kandarathi, makeheria andũ arĩa angĩ othe rĩmwe na itũmi citarĩ na mũthingi nĩguo matigie ũrĩa mahete mahaki na no hotomia ũthamĩria wa mĩhang'o ĩno rũrenda-inĩ makĩgwatia watho wa bunge. I have not presented anything to Parliament because there was no legal requirement to present. I issued a circular to government officers to procure through e-procurement, and that is still the position until the cabinet revokes it. Mũbango wa kamĩtĩ ũkoragwo ũrigicĩirio nĩ ngungo ũũ atĩ arĩa matahakanĩte rĩrĩa mahingia mawatho na mĩtaratara yothe ya kũheo kandarathi cia thirikari, mahoya mao marutagwo maratathi mamwe ma bata nĩguo merwo matikinyanĩirie ikĩro cia kũhũra biacara na thirikari. Waganu ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere thirikari-inĩ nene na cia matũra, na nĩkĩo mawĩra ma thirikari makoretwo makĩgwĩra o andũ na kambuni ndare. No kũhĩtũkĩra rũrenda gũtirĩ na ũhoti wa kwehereria mũndũ kana kambuni maratathi, na marũngo mothe maranĩkwo ũtheri-inĩ na kĩng'ang'a-inĩ, kũndũ andũ aingĩ gũkĩra kamĩtĩ ya ũthũrimi marahota gũthũrima ũrĩa matua ma ũheani wa kandarathi maratuo, na waragania ũyũ ũthingĩte marima ma ungumania. The counties, we have a crisis of procuring, courtesy of the new e-procurement system, and I wrote to the Minister for Finance. I think there's something that is not operationally adding up there. Kĩgomano-inĩ gĩa 13 kĩa ũthii wa na mbere, honge na mabũrũri marĩa makoretwo makĩhe Kenya ũteithio matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ, makiuga atĩ nĩ rĩa bata harĩ gũthinga marima ma ungumania na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ, makĩria kũrĩa mawĩra makoretwo makĩheanwo kũrĩ andũ na kambuni iria cirĩhagia goro tondũ ahĩtũkia a kandarathi ici nĩ mamũkĩrĩte mahaki. It is not just county governments that are experiencing those challenges. Even national government agencies are experiencing the same challenges, including my office. However, we must resolve those challenges and implement e-procurement because we will not revert to the manual procurement system whatsoever. Thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ no nginya ĩkinyanĩrie mũtaratara wa gũtabania thũgũrĩ ciayo rũrenda-inĩ andũ arĩa me rũhonge-inĩ rũrũ makĩendaga kana matekwenda. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karen, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.